na rũthiomi rũtaũri na njĩra ciĩko twajĩrĩria na riboti ĩgiĩ ũrĩmi na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wa kũgũra mũcere na nginya mbembe kuma nja ya bũrũri. Linturi augĩte kuona mamirioni ma Kenya no maratangĩka kumana na wagi wa irio, thirikari no nginya yethe njĩra cia kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩno, na ĩmwe ya njĩra ici nĩ kũgũra irio kuma nja ya bũrũri. Tonĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Akiaria ari mwena wa Mombatha thoko-inĩ nene ya macani, Linturi akinyĩrĩirie atĩ irio iria irĩ makũmbĩ-inĩ ma bũrũri citingĩigana kũhũnia bũrũri rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra. We are going to import maize. We are going to import rice. So we are not doing it because we want. But the projections are so bad that if we do not do it, our people will die for lack of food. Augĩte thirikari ĩrarora thĩna wa ng'aragu na mĩena yothe nĩguo kũrehe njĩra cia gũthaĩrĩra arĩa mahutĩtio na oho gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. So the mitigation measures that we have in the short term, as we plan ourselves to grow more food in another 6 months or so, is to bring you maize to get unga. And I want to commit, by the end of March, by the end of February, the cost of unga will have come down. The cost of rice will have come down. Ongereire atĩ thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtahũthĩkaga nĩguo kuongerera irio bũrũri-inĩ. All public land owned by NYS, ANDC, prisons, that land should not lie idle. We need to produce more food for our people. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na mũbango wa gũthaĩrĩra arĩithia a gũthama-thama na njĩra ya kũmagũrĩra mahiũ mao matanathinĩkana nĩ ng'aragu. Linturi augĩte arĩithia aya nĩ mabataire mathomo ma njĩra ingĩ cia ũrĩithia wa mahiũ. Because that wandering of animals from one area to another, animals get emaciated, you can't feed them from a place. So it's a delicate area because changing the mindset of a community all of a sudden is not that easy. But I know I'm cognizant of the challenges that we are facing, but we have a system, we are developing methods. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ thirikari ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa NRT ĩrateithĩrĩria aikari a Galbatura gũthamĩria mahiũ mao kaunti-inĩ ya Tana River na kũndũ kũngĩ kũrĩa kũrĩ na nyeki na maĩ. Zile zimepelekwa saa hii imepata nafuu. Nasikia hata saa hii wameanza kupata maziwa. So hii saa hii ikipelekwa, hii ambayo iko juu ya gari, hii mwenyewe mlijionea. Ikipelekwa saa hii baada ya wiki moja ama siku 3 ama 4 zimeinuka. Hatujaona mbeleni ukame kama hii. Havia karibu miaka 20 ama miaka 15 hatujapata ukame kama hii. Ukame mbaya, ng'ombe zimeisha katika area hii. Wagi wa maĩ na nyeki ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ 10,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kũngĩ nakuo commission ya kũhũrana na ungumania EACC na iyũkĩtie mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa warengetwo kuma kũrĩ thukuru wa mũthingi wa Ngarenaro ũrĩa ũrĩ mwena wa Nyahururu. Afitha ũmwe wa kanjũ hĩndĩ ya thirikari kana hĩndĩ ĩyo ya Nyandarua, James Jega ũrĩa nake warĩ commissioner wa mĩgũnda nĩo mateithĩrĩirie kũrenga mũgũnda ũyũ ũrĩa warĩ wakwo gĩcukĩro kĩa ngari. Gathoni wa Njehia no aratarĩria ũrĩa mũgũnda ũyũ ũcokeirio mũingĩ thutha waguo gwĩtahĩrwo. Riboti ya wĩici wa mũgũnda wa mũingĩ ĩrĩa commission ya kũhũrana na ungumania yamũkĩrire mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku kuma kũrĩ mũingĩ nĩyo yatwarĩrĩire commission ĩno kwambĩrĩria ũthuthuria. Igoti rĩrĩtwo abitha a ĩrĩa yarĩ kanjũ ya Nyandarua na ũrĩa warĩ commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo James Jega manyitanĩire kũrenga mũgũnda wa eka 4.9 kuma kũrĩ mũgũnda wa cukuru wa Ngarenaro ũrĩa ũrĩ mwena wa Nyahururu. Mũgũnda ũyũ werĩkanaga warĩ wa kũhe mweke kwaramio gwa stage ya matatũ, ona gũtuĩka diocese ya Katholiki ya Nyeri ĩrĩa yarũgamĩrĩire cukuru ũyũ nĩ yareganire na kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ no mageria mao makĩringa ihiga. Kwaramio gwa stage kũrĩa gwabangĩirwo kũngĩagire gũkinyanĩra, maabitha ya marerĩkana maugĩte nĩ ũgũcokio kũrĩ thirikari na koguo ũcokerio cukuru. No matigana kũhingia na handũ ha ũguo mũgũnda ũyũ watinangirio icunjĩ 12 na ũkĩheanwo kũrĩ andũ kĩũmbe rungu rwa maabitha kanjũ ya tene ya Nyandarua na ũrĩa warĩ commissioner wa mĩgũnda hĩndĩ ĩyo Wilson Gacanja. Thutha wa EACC gũthiĩ igoti-inĩ na kũheo rũtha,
rwa kumukira maratathi mothe ma migunda ino kuma kuri aria mahetwo. Komishoni ino yaiguithanirie gutuithania cira uyu nja wa igoti na aria mahetwo mugunda uyu magetikira kuucokia. EACC ni yandikire ministry ya migunda niguo mugunda uyu ucokio kuri muingi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Komishoni ya ithurano na mĩhaka ĩkaharĩria kwanjĩrĩria gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na nginya wodi. Aikari a Gatundu ya rũgongo marenda gũthara mweki ũcio gũkinyanĩria rĩendekithia rĩa kwenda gũcenjerio rĩtwa rĩa gĩcigo kĩao kĩa ũmbunge. Mũbango ũrĩa ũratindĩkwo nĩ mũmbunge Elijah Njoroge. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kĩrenda gĩcigo gĩkĩ gĩtagwo Chania kana Mang'u, ĩndĩ harĩ arĩa ningĩ marenda gwĩtagwo Kamwangi, rĩtwa rĩa taũni ĩrĩa nene mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Mũtindĩko wa gũcenjia rĩtwa rĩrĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũritũ ũrĩa atongoria na aikari a Gatundu ya rũgongo maratũngana naguo makĩhũranĩra motungata ma thirikari na tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tondũ kaingĩ maturanagĩrio hamwe na Gatundu ya mũhuro, ta ũrĩa Waĩrũ wa Nyambura aratarĩria. Wona komishoni ya ithurano na mĩhaka ya ihuria mathenya matandatũ ma komishona, matatũ marĩa maratirie itĩna rĩa ũtungata wao, atatũ a kũihũria mathenya marĩa maratigire wĩra, gũkũ wa mũico agĩtetera wĩra wake mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mũtugo wa komishona aregani IEBC ĩgũkorwo ĩna ũhoti wa gũtabania mũbango wa gũthũrima mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na wodi. Mweke ũyũ nĩguo aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gatundu ya rũgongo marenda gũthara nĩguo makinyanĩrie wendi wa gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩao, na mamwe ma marĩtwa marĩa marathiĩ na mbere na gũcirĩrĩrwo nĩ Mang'u, Chania kana Kamwangi. Kũringana na andũ arĩa twarĩtie na signature iria tuoete, rĩtwa rĩa rĩtongoretie thaa ici nĩ rĩtwa Chania Constituency, na andũ magakena mũno na makauga atĩ ona nĩ kũrĩ wodi ĩtagwo Chania na nĩyo ĩgatagatĩ nĩyo headquarter ya Gatundu North, na twĩna rũĩ rwĩtagwo Chania na rĩtwa Chania no rĩtwa rĩũĩkaine, ũguo nĩ rĩtwa rĩkwendio narua mũno makĩria. Bata nĩ rĩtwa Gatundu rĩehere nĩgetha Gatundu ĩno ĩkũre, tondũ ndĩmenyekaga thirikari-inĩ, ona anene akĩmoragia kũu nĩkũ. Rĩu maũndũ ma gũkũria merwo mathi Gatundu mathiaga Gatundu ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo South. Nyonaga maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũndũ ũmwe, tondũ ũngĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa mũndũ wĩtwa Waĩrũ ringe mũrĩmo ũrĩa wa Gatundu South rĩ, kũrĩa maũndũ nĩ makoretwo magĩthiĩ wega, barabara cigathondekwo. Rĩu tũkĩo rĩu ni hakwa ndĩũragia atĩrĩrĩ, kaĩ twameririo. Kũringana na mũtaaramu wa watho wakiri wa Home wa Gĩkonyo, ũhoti wa andũ a kwenda gũcenjerio mĩhaka ya matũra mao kana marĩtwa ũkoragwo ũhetwo komishoni ya ithurano na mĩhaka rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 89 gĩcibaũ gĩa kerĩ kĩa gatiba ya mwaka wa 2010. Mbere ya 2024 tũrĩkĩtie mwaka wa 2024, IBC nĩ agĩkorora mĩhaka ya constituencies na marĩtwa ma constituencies. Kogo andũ a Gatundu North ũguo mareciria atĩ no macenjie rĩtwa rĩa gĩcunjĩ kĩao kĩa mbunge gĩũke Mang'u kana Chania. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwagĩrĩirwo gũkarorwo. Tene Gatundu ya rũgongo na ya mũhuro cianyitithanĩtio cikomba gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kĩa Gatundu. Mũmbunge wa mbere arĩ President Jomo Kenyatta, arũmĩrĩirwo nĩ Ngengi wa Mũigai, Zakari Kimemia na Anthony Gitau, na othe maumĩte Gatundu ya mũhuro. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ofici nyingĩ cia thirikari, magoti na thibitarĩ ciatwarirwo mwena wa mũhuro, na rĩrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩahũranirio mwaka-inĩ wa 1997, Gatundu ya rũgongo ndĩarĩ na motungata maingĩ, na kwa ihinda rĩa mĩaka 25 ĩtũire ĩtitikĩtwo nĩ Gatundu ya mũhuro. Andũ aingĩ a thirikari arĩa matoĩ Gatundu wega matiũĩ ũtiganu wa Gatundu South na Gatundu North, na andũ aingĩ moĩ Gatundu nĩ ĩmwe kuma tene. Ũgũkora kwĩna thibitarĩ ĩtagwo Gatundu Hospital, Gatundu Lands Registry, Gatundu Law Courts. Rĩu twaigua motungata mau mareho thĩinĩ wa Gatundu North, thirikari yugaga nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Gatundu, no matiramenya Gatundu nĩ ĩrĩkũ. Rĩu ngo tũrahoya ĩno ĩgĩtuĩka ĩgayanio ĩkorwo nĩ ĩramenyeka ĩ Gatundu ya mwena ũyũ, ĩtige gũkorwo ĩ Gatundu ĩnyitithanĩtio na Gatundu ya mwena ũrĩa, nĩguo tũteithĩke na maũndũ marĩa marabatarania gũkũ ta barabara ici ngwĩciria mwagerera mwena ũrĩa ihana
aya uhoro wa barabara ta ici nginya Maramu gutikoragwo itondu indo ici ithiete ungithie Gatundu South itha ici nginya miftate 10 ni rami Mega muno. Aria manathurwo iturwa-inĩ cia ũmbunge metĩkanĩirie atĩ makoragwo na ihinda iritũ kũiguithia thirikari ĩtware motungata mayo Gatundu ya rũgongo, tondũ rekondi cia thirikari gũkũ Nairobi cionanagia atĩ kwĩna ofici na motungata maingĩ ma mũingĩ Gatundu, no waingĩra matũũra-inĩ motungata maya me mwena wa mũhuro, na nĩguo aikari amwe a mwena wa rũgongo mamakinyĩre mohaga thabarĩ ya kilomita makĩria ma 100. Na IBC ĩgĩka ũguo rĩ, nigetha cenjie yagire kuoya maoni ma aikari igaicoka uria uyona igacabithia ngatheti-inĩ ya bũrũri twetaga Official Kenya Gazette. Na kũngĩgĩka ũguo mbere mwaka mũgima mbere ya gĩthurano gĩkĩtwo rĩ, marĩtwa macio na mĩhaka ĩyo ĩkahũthĩka tũgĩka gĩthurano, na koguo andu Gatundu North mena kamweke kega magiro kwĩharĩria na mawoni mao maikae mecojo uria marenda IBC rĩrĩanĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka rĩ, mathi maheana mawoni mao na magateithĩka. Mĩcemanio ya mũingĩ na ũngania wa irore no ũrathiĩ na mbere mwena wa mũhuro nĩguo mũbango wa rũgongo wa kinyanĩra. Aikari a Gatundu ya mũhuro onao macenjerio rĩtwa rĩao megwatĩre rĩtwa rĩao rĩa kĩambĩrĩria gĩcigo kĩao kĩa ũmbunge rĩu gĩtagwo kĩa Gatundu. No aikari amwe a Gatundu maroiga atĩ rĩtwa rĩtirĩ na ũndũ na magũithagio nĩ atongoria arĩa mathuraga. Kuma mwaka-inĩ wa 2002 gũtirĩ mũmbunge ũrĩ wathurwo maita merĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Andũ aingĩ makiuga atĩ nĩ kwaga magaga gũkinyanĩria matanya mao na manyitĩrĩire atĩ rĩtwa rĩgĩcenjagia kana rĩtegũcenjia marabatara atongoria megũkua kĩrĩro kĩao na ũritũ na mahũranĩre ihoto ciao cia gũtungatwo nĩ thirikari na njĩra ĩgwete, magĩkinyagĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere toria monaga kuria kũngĩ. Reke ngwĩre nĩ atongoria oru, tondũ nĩ tũkagĩra tene na tũkamathura, na o twamathura ũngĩthiĩ tabara ciothe nĩ marima. Ũngĩgera ĩno ya gũthiĩ nginya Gathaitĩ no marima, ũngĩgera ĩno no marima. Rĩu tũrigagwo atĩrĩrĩ, Gatundu no thiĩ gatwekire atĩa? Gatwekire atĩa? Tondu tuturana mathina macio wa werũ wa Nyambura. Turari o haha turona Ndindi Nyoro na ndekire campaign erirwo kwenda ka na chaguliwa. Koguo ri wako wikite uria kwagirire na nduri no uguthurwo, no ungikorwo wika maundu maku na guku na benefits ciaku tiku andu ni matirona wanaona. Mũthũngũ oragia nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa rĩtwa ajeria aikari a Gatundu ya rũgongo marenda kũmũhe na igeria rĩrĩ rĩa gũcenjia rĩtwa rĩa gĩcigo kĩao kĩa ũmbunge. Angĩkorwo magĩte kana makagwa tuothe no mahinda magatwĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kamwangi Gatundu ya rũgongo gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Takima mwena ũcio tũgũkĩre ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa. Mũmbunge wa Manyata Kenneth Gitonga Mũkũnji nĩorĩtie President William Ruto athane thũgũrĩ ya wendia wa kahũa gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombatha yambe rũgamio nĩguo kũheana mweke wa gwĩkwo kwa mogarũrũku mawatho-inĩ marĩa marũgamĩrĩire thũgũrĩ ĩno. Augĩte thirikari ĩtangĩtĩka mbu ya arĩmi gũkorwo makĩrĩhwo kahũa ũru gũtirĩ mũrĩmi wakenerera umithio wa thithino yake ta ũrĩa Jenga wa Wambui anatarĩria. Nĩũndũ wa makaya marĩa arĩmi a kahũa makoretwo magĩikia kũrĩ thirikari kumana na ũnini wa mbeca iria maragũrirwo magetha mao, ndereti ĩno nĩ ĩtũmĩte mũmbunge wa Manyata aikihoya kũrĩ President William Ruto arũgamie thũgũrĩ ya kahũa ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gĩcukĩro-inĩ kĩa meri mwena wa Mombasa nyagia gwĩkwo mogarũrũku mũtabanĩri-inĩ wa thũgũrĩ ĩno. His Excellency the President na thirikari yake
mambe marungamie auction ya kawa nginya tuinde mawatho maria mangivota gutethereria murimi mbere ya mazao ya marakithirwe thiini wa November na December mende tuwe thiini wa January, February na March. Augite kwa ihinda riri gutiri undu abunge mangika nginyagia mweri wa iri riria makauma rutha na norio mangiambika ndereti ya gwetha kihonia kia mathina maria arimi a kahua maratungana namo thuguri-ini iria ihuire turia nime. Immediately watho wa indwa mpya marauka makeorganize ringi makevanga uria magukazia koguo next year tugakorwo twina challenge ciingi. Koguo the best thing ni twambe tunyitirire kiria twina kio mbere ya twendetie tuthondeke mbei tuthondeke maundu monthe makorwo mai sawa. Kuna thoko ya magetha ma kahua itabanagio rita rimwe mwaka, mubunge uyu arauga kihonia kia naihenya gitangioneka. Arimi megukorwo magithie hathara ya miaka iri amu magetha mangi kwendio thoko-ini ino ni mwaka ukite wa 2024. Mwaka uyu aguri a kahua ni marauga ati ni mwaka wao wa gwiteithia. Itoe kana metereire na ha thirikari ina bata kurora muno. Thirikari act fast. Tendu andu aya ni ta maramenya mawatho maya moka maya tuturite tugikinyira na ni tu thirikari ino ni iratuthikiriria ni guthondeka ta megukorwo menja ya uguru wa kahua. Riu maragura kahua raithi mahane ta ari kuiga stoko niguo ihinda ria mekurugamio makorwo mena kahua. Oguo farmers ni makorwo mai very frustrated tondu unu ukorwo mwaka wingi wa cycle of poverty na mazao maumairi manjani na kawa matwikete a cycle of poverty tondu farmers makorwo maina hope mbei ni gukorwo ciembega lakini marakinya makaga disappointed wa mwaka wa vituka makaga disappointed. Ngiribotera Inoro TV jetagwo Jenga Wabwe. President William Ruto ni arugametie mubango wa kugayania mugunda wa Galana Kulalu uri muhaka-ini wa kaunti cia Kilifi na Tana River uria oigitwo keheri ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta gukuria irio cia mithemba ngurani no mubango ucio ukiaga gukinyanira. Kuhitukira mutambo wake wa Twitter, President Ruto augite thirikari ikunyitania na kambuni kiumbe gukuria irio thiini wa mugunda ucio. Mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 nirio Ministry ya migunda yathugundire mubango ucio kuri aikari ya kaunti ya Kilifi na nginya Tana River hamwe na onjoria kiumbe. Eka 245 nicio ciabangitwo kugayanirio micii 14 micii 14 igitanywo kugairwo gicunji cia mugunda ucio. President Ruto augite ruhonge rwa uitiriria wa mai bururi-ini niruo rukutithania wira na kambuni kiumbe guku bururi-ini gutigirira urimi ni wathii na mbere thiini wa mugunda ucio. Itanya ria thirikari ni gukuria irio gicunji-ini kia eka 10,000 thiini wa mugunda ucio ihinda-ini ria mieri 6 yukite na nginya gwaka demu ya mai. Kionoki kia mugunda ucio wa Galana Kulalu giaciarirwo mwaka wa 2013 na itanya ria kuhotithia bururi gukuria irio cia kuigana no kiroto kiu gikiaga gukinyanira. Ukinya tukinyete tutekerie twabe tuikirie wona twamukira ndumiri cishiga no tucokererie na imwe cia ripoti ici na tugicokereria. Thirikari ya Nyeri iri na mubango wa guthamia onjoria a mieriro aria mendagirie kiharo gia Kamukunji. Top Gear Love Kenya. Tweet na mugunda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Wasiariro ciana nyingi na rĩrĩa nĩndokĩra thĩ wandeire na gĩtũmi tondũ ndũrĩkĩtie na niĩ reke njagĩrĩrwo nĩ mahinda. Aha, niĩ njĩtagwo Mary Lincoln na ndoka gũkwendithĩria thigũkũ njega ĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Ũrĩa wagĩrĩrwo nĩ mahinda no ciĩ na arĩa mũtũũra.
Happy New Year from Viusasa. Enjoy our fresh new content as we usher in 2023. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Welcome to Petan's Institute of Business Studies, where quality is guaranteed. Ne Technical College ehotadeire. Harekohe beo jezi. Quality practical skills. Arutani aito the top class. Gotigere arutuo. Nimegwatira practical skills. Tofundisha ya kovita. Mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Livmuru, Thika, Nanaikuru, Kanohorezimo, 0707 490 390. Did you know you pay for more water when you buy regular softener instead of Downy concentrate? Downy is more concentrated, so just 1 liter can freshen and soften as many clothes as 2.5 liters regular softener. Don't pay for more water, pay for all-day freshness. Oh yes, asanteni sana niodo wa gutwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho ni turehotana ile iheo ngũrani cia kĩmataifa. Na nĩcio the most trusted, the most efficient, the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twina mũgũnda juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mathogora maya rĩ kamũcere kana mũkau tũtinangĩtie. Tugatinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, first floor kana tuhurira thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwihokeku wa uigithia. Nitwacokereria horo ringi. Atongoria a uteti kuma gicigo kia Mount Kenya mathiete na mbere na gutetera munini wa President Rigathi Gachagua riri kumirite horo wa jama ya atongoria mwe kwarira mubango wa kumuhagura. Atongoria manyitiriye ati Gachagua no nginya heo gitio kiria kimwagiriire ta muteithiriria wa president. I am sending an executive order. Thiko itanyihire igana rimwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yo ya wathani atongoria amwe ya ithwiro ria bururi ni monekete gukujura icoka cierekeirie munini wa President Rigathi Gachagua mubunge wa Bumula akiruta mukana wa gutemania ndereti ya kumuhagura. He has become a tribal chauvinist. Every time that man opens his mouth, you wonder whether he's the deputy president of Kenya or he's the deputy president of the Kikuyu Republic. So we want to call out the Honorable Rigathi Gachagua that if you don't respect yourself as the Deputy President of Kenya, we will not respect you. In fact, at some point, we will bring a motion, I will bring a motion in Parliament to impeach you. Miario ino niyo irarakite atongoria amwe kuma gitaru gia gatagati matongoretio ni gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga makiuga reciria riri ni kiroto gitangio na utheri bunge-ini. Koguo andu acio mareciria ati no marehe ndeto icio ta mangiciria no magerie kurehe njatu gatagati ka Dr. William Samoei Ruto na Deputy President witu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na njira ya kuga ni makurehe maundu ta mau turaigua tukumera ithuĩ ni twihariirie
na tutirende turiinaina tumere ngwiciria ni kurota mararota na maundu ta mau mareka matiekeka maundu macio mangioka tondu tunyitanite bunge aciothe ona mucio nte undu handu ingithie muthuri ucio angiri parliament angiri kwa thirikari ya kiuria atiriri ibeche cia CDF ri mugaturekereria ri handu wa kwambiriria gutengerania na uhoro tari wake no korwo no magike uguo maraugire ri ithwe twirindi ithwe andu a Mount Kenya twirindi. Atongoria aya marauga Gachagua arerekerwo ni undu wa mihango yake ya gwetha kuiguithania Mount Kenya na gutigirira atongoria akwo ni mararutithania wira na thirikari. Ni tukoretwo kahinda kariu kariho tukirora tukitindika ndama ya Mugikuyu na andu a Mount Kenya ni twirigathi wa Gachagua ni erega kwaria na akoiga ni akunyitithania ruriri ruothe nginya andu aria mari mwena wa mung'ethaniro aria mari ma Azimio amarehe mucie ni tukuririkana riria kwari na ithurano cia iala ni augire ona mundu gwitu kanini kega ari mundu wa gukwa kigoite mucitirio kavi athurwo ni effort ino yake ya kunyitithania andu ndikoretwo igithii wega na andu aingi. Hamwe nao ni mahinyiririe ati no nginya Gachagua aheo gitio kia mutongoria wa gikiro gia bururi kuona mari hamwe na President Ruto mathurirwo ni ya Kenya kuma ituri ciothe. Presidency kana uthamaki ndukoragwo gayanitio deputy president na presidency ni imwe tondu tigiti ni imwe na ria tukuigua andu kwanja aria mararia ni aria matararia kiama gitu no tukarigwo ni atia mareciria na muno tumere ati thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ya Dr. William Samoei Ruto irugamite cheni na nenyitirirwo ni aria mamithurire na tuguthii na mbere kumenyitirira. Murugamo wa atongoria aya ni ati ni mehandite thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza na ni merutire kunyitirira utongoria wa President Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thirikari ya Nyeri ina mubango wa guthamia endia a mĩarĩro aria mahũragira biacara ciao kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji taũni-inĩ ya Nyeri. Endia mathamĩirio kĩharo-inĩ kĩu mwaka wa 2020 kuma barabara ya Gakere kuria marutagira wira riria thirikari yathathaũraga onjoria niguo kurigiriria gutamba kwa murimu wa COVID-19. Na toria Martin Munene aratarĩria onjoria maugite oni meharĩirie guthama bata ni akorwo ni mekuhota guthii na mbere na biacara ciao. Ni kĩharo gĩatabanagirio mĩcemanio na mathako no mwaka-inĩ wa 2020 onjoria aya makirehwo gũkũ nĩguo gũthathaũra mũingĩ kuma barabara-inĩ ya Gakere no magĩũka gũkũ nĩ kwarĩ na ngucanio kuona ona monaga atarĩ kũndũ matwaragwo. Kwagĩire COVID mwaka wa 2020 ni twamoire tunyitanĩire na county commissioner na tukimatwara Kamukunji nigetha mathii makendagĩrie kũ. No, unfortunately, nitwacokire andu acio ni magithire na mbere kwendia na magakiendia wega no thoko ya Kamukunji ni yacokire kigaruranio igitiga gutuika kiria twendaga etuike. Marauga biacara ni yagacirire na andu makiongerereka kuo. In fact andu matuhurire muno makibia kwa ndiro nyingi makiwa tware ukaburi na ithiru kihoya Ngai tukiuga Ngai no kuragama hamwe na ithuĩ na twote guthondeka thoko eno na ikagira igatiga kutuka kiharo igatuika thoko. Thini wa kiharo wikuri andu makiria 700 ma 34 aria mokaga o muthenya yuka kiharo-ini giki muthenya wa thoko andu mationanaga ni undu wa ngari endia na aguri kuingira no riu nugukinyite handu gwatuika ati endia aya no nginya mathame na makorwo magithie handu hangi kuona kiharo giki thengia wa gukorwo kiri thoko ni gikoragwo gigitumika na maundu mangi ta micemanio ya thirikari na nginya mathako na oho micemanio ya muingi. No thirikari ya county ina mubango wa gucokia kiharo kuri muingi na oho gutigirira onjoria mena gwa kwenderia. Mundu wothe urethukumira kanyamu gake tutikumuingata tungienda andu mathukume na mathukume mari haria magiriire. Onjoria aya makiamukira ndereti ino na njira itiganite amwe makienda marekwo mathie na mbere kwenderia kuo. Viviaridi tutire na mung'ang'ano ate gutinde gugikomanda muno ndikana ki aca we are peacefully ona kono rucio ithuĩ turi ready tutikigwa twina thina kugikinya ni guthama ni tugathama no kiwanja giki ni tuge kiathama gigutigwo guo kirehagirwo maundu mangi akone mibira akone kiria kingi
no hindi ria kiarehwo mibira ri no guka moka mathaka magathie magatiga kiwanja giki koguo gutiri ukuria gigukorwo gigika thiini wa town. Aingi maruga ni mehariirie guthama no marenda kuria megutwarwo makorwo ni kuo megutura matuko mothe mokite. We are very ready. Ona korwo mutheta wo muthi turo rucio kiroko mugokera muthi handu hana tutira thina ithiro tingihura thirikari. In fact no twacokeria thirikari ngatho ya mutai wa Kaiga ni tondu wa gutuhe kiharo giki tondu konde nda gutuheri ni angiatumire na turamuhoya o undu umwe gavana witu tondu tukwendete muno ndukahinge thoko eno no twende umithamie umikue umitware handu hangi. Kiharo giki ri tutingiuga ati mundu ndaigeire kanyamu no tuteithikire kuo koguo na ihinda riri rikinyite ria kwirwo ni tuguthama ri tutire na thina o wothe twirinde na ni twihariirie tutire na pingamizi o yothe. Uhoro ucio wa guthamia ni urangenia angikorwo tugucetwo handu permanent ri tondu guku tuikaraga uguo ta IDP. Gavana Mutahi Kahiga agitariria ati metereire waki wa thiteji na thoko ya Asian Quarter urike wega. Njiri gutigarite hanini ireke tutigaretie tumawira tunini muno turarutwo ni contractors mariho nigetha tucoke tuikurukie ngari iria tukubanga cikuruke kianda na tuikurukie ahuri a biashara tuheane duka aria makuiganira maiganire na aria matakuiganira metherwo kundu mangiendagiria. Handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Kugena kwa thirikari yugite ni kwandika maabitha 150 a borithi a muhohio gicigo-ini gia Kerio thiini wa kaunti ya Elgeyo Marakwet itemi-ini ria kugacirithia ugitiri. Akiaria hindi icera riake gicigo-ini giki Minister wa ugitiri Kithure Kindiki ningi na ugite ati o cibo gicigo-ini giki ni kuheo maabitha 5 a borithi niguo kumahotithia gukinyaniria wira wao. Icera ria Kindiki riukite thiku 2 tu thutha wa ekinae aria marahithukiire aikari na kuraga arutwo eri na gucoka gwethana na mahio. Lazima turudishe wale askari ambao walikuwa wanalinda jamii hapa ili washirikiane na polisi na hao wengine wa kawaida ili kuweka ngao ya jamii hapa kusipatikane mwanya mwingine kama huyo umepatikana. We regret the decision that was taken 1 year ago to withdraw the National Police Service, the National Police Reservice from all the counties where there has been bloodshed through killings by bandits and criminals and cattle rustlers. Tikia kanitha wa Gatoreki kuheana gitio kia muthia kuri baba mutheru Benedict wa 16. Top KLS Kenya. Tweet na mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000 ishoige tore kanere. Mwaka wa 2022 ni mwaka ukoretwo na moritũ maingĩ o kuma yukanio cia ũteti ng'aragu na mangĩ maingĩ. No rĩu tũingira thĩinĩ wa mwaka ũngĩ wa mwaka wa 2023. Mwaka ũyũ ũrĩ na umithio mũnene kũrĩ we wĩrorerwo Inoro TV. Nĩkĩo tũragũtambũra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkwendithĩrie mwaka mwerũ mwega wĩna umithio. Niĩ njĩtagwo Julius Karĩithĩ wa Mũnene. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa Viusasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future.
ndetwo nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa the Great Oasis Gardens na Nyukie na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taitũ nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete ũka ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ wa gũteithia arĩa angĩ twake bũrũri witũ. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Itacokereria o rĩngĩ tukumenyithie maria mangĩ tũrĩ namo makĩria ma etĩkia 25,000 kanitha wa Gatoliki marokire kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mwena wa Roma kwĩrorera na kũhe gĩtĩo mwĩrĩ wa baba mũtheru wa tene Benedict wa 16. Ageni kuma mĩena ĩtiganĩte thĩ yothe arĩa marerorera mwĩrĩ wa Benedict marĩ kana marĩ na mũthenya ũngĩ ũmwe mbere ya mathiko make marĩa magatabanio St Peter's Square na mwĩrĩ ũgathikwo mbĩrĩra-inĩ cia St Peter's Basilica. Mase wa ndia wa mũrĩithi nĩ waratarĩria ndeto ĩno. Thiko ya kere ya kwĩrorera na kũbegitio mwĩrĩ wa baba mũtheru wa tene Benedict wa 16 makirima etĩkia a kanitha Gatoliki kuma mĩena ĩtiganĩte thĩ yothe mekinyĩte kĩbaro-inĩ gĩa St Peter Roma kũrĩa mwĩrĩ ũyũ wĩigĩtwo. Mwĩrĩ wa Benedict wũmbĩtwo na gĩthii kĩa rangi mũtune na rũthario moko ũrĩ na arangĩri erĩ mwena na mwena. Ĩno nĩ njĩra ya kuonania gĩtĩo ona gĩkuũ-inĩ gĩake. Mwĩrĩ ũyũ ũgũkorwo kĩbaro-inĩ gĩkĩ nginya mũthenya wa Jumatano hwaĩ-inĩ. O nĩ kuga atĩ mũingĩ ũrĩ na mathaa 24 ma kũbeana gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ baba mũtheru wa tene. Mathiko ma Benedict marĩa magatabanio mũthenya wa kana kĩbaro-inĩ gĩa St Peter's makiri ma andũ nĩ matanyĩtwo gwĩkinya kuo o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte thĩ yothe, na thutha-inĩ ũcio mwĩrĩ ũkathikwo mbĩrĩra-inĩ cia kanitha wa St Peter's Basilica, igongona rĩrĩa rĩgatongorio nĩ baba mũtheru Francis. Ncoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na kuo mũingĩ ũrĩtio kwĩyaragia rĩrĩ mũndũ arahĩtũkĩra mathĩna ngũrani handũ ha kwĩruta muoyo kana kwĩgirĩtia na maũndũ mangĩ ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia kĩa makũmbĩ ma mũtũrĩre. Ritana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central ũĩkaine ta Timothy Gĩcere hĩndĩ ya mathiko ma Sarah Wambui Mũnano. Victor Kinothia nĩ anatarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK St Mark's gĩtuto wa ndini ya Wangũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo bamĩrĩ na arata mũtigaire Sarah Wambui Mũnano, arata ake hamwe na andũ a itũũra mekwĩyumĩrĩtie kũmugĩra ũhoro.
Sara wa Boine nyina wa Ida Munano uria wanatungata ta mwandiki mukaru ministry-ini ya waki wa nyumba na uthii wa na mbere wa matauni itena-ini ria mbere ria wathani wa President Uhuru Kenyatta na uria riu ni murutani munene wa mathomo ma miako na ugemu wa thiini university-ini wa KU. Mom, this is not an easy thing to do, as it reminds us that you are no longer with us. In our mind's eye, we see your signature smile, your lovely and loving eyes, your very unique voice, your warm and lovely countenance, and this made us feel loved and wanted. Ndumiriri-ini yake ya mwaka mweru muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere oritia Kenya kwagaga kwiruta muoyo riria marahitukira moritu miturire-ini. Kwina andu aingi muno umuthi matari na mundu wa kumathikiriria, matire mundu uramathikiriria, na nirona andu aingi muno umuthi ni mararuta muoyo tondu matire mundu wa kumathikiriria. Let us lend listening ears to our children, to members of our families. Oho ritia andu aria mehokeirwo iturwa cia utongoria ikiro-ini itiganite kwihokeka na kwagaga kuhahama indo cia muingi. Let us touch our lives by our leadership. Na riria mundu ari hau utongoria-ini riria okiria wagiriru wikate ni kwetigana indo ciene tondu wana indo ciene riu history ni gukerekanaga mundu ari haha undu umwe ekire no let us touch the lives of people by our leadership. Akenya marahinyiririo kugia na ukiririria na kugia na mwihoko riri uturo rituhite. Kama mukagwa na njira kana regi, please, there is room for repentance. Kanitha nituhujagia koru orocio wa kwirira no orocio niguo uturagia ni wa Ngai ngetha makorwo makirugama ukuthi nituguaga na tukarahuka. Sara wa Boi Munano harakuire na ukuru wa miaka 89 thutha wa guthenio ni mwiri kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV kuma Gituto Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kugira kuo thutha wa irui kuneanwo kuri aciari acio na mutiri kumenyithia aciari ati ni ihonete mutigo-ini wa unduire wa Mugikuyu, muciari wa mwanake ni atabanagia igongona ria ithemba riria mama wa mwanake amurathimaga na kumuneana kuri aciari ake ari mwanake na ari na rika. Igongona riri ria ithemba ritabanagio riria gutiriha magongona mairua toria Charles Ikuga wa Kariuki aratariria. Kuma athuri a kiama magĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũthagania magongona ma irua o mwaka nĩguo gũkinyaniria ũndũire wa Mũgĩkũyũ, Agĩkũyũ aingĩ rĩu nĩ maracokia rũĩ mũkaro na kũhota gũtabania magongona marĩa mabatie kũringana na mambura. Igongona rĩa irua rĩatirihwo thutha wa irui gũikara kĩganda-inĩ thikũ 10. Athuri a kĩama matabanagia igongona rĩa ciumĩri kũrĩa arĩa marua hamwe na kuheo rika mainukaga, na thutha wa gũikara thikũ ingĩ 4 mutiri wa kiumĩri nĩ acokaga kuneana mwanake ũyũ kũrĩ aciari nĩguo gwĩkĩra ũira nĩ ahonete na gũgatabanio igongona rĩa ithemba. Nĩ igongona rĩanjagĩrĩrio na gũthĩnjwo kwa ngoima na nyama cia igongona rĩrĩ iria irĩ bata makĩria no nyama ya gĩthũri, mbaru na ciĩga. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ haha hena nyama haha na nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana. Nyama ĩno ĩrĩagwo nĩ mũtiri wa mwana, koguo mũtiri ndagĩka mũthiarĩrie na nyama ĩrĩkũ, arĩthie na nyama ĩno. Nyama ĩno ĩngĩ nayo ĩtagwo gĩthũri, na nĩwe ĩrĩanagĩrwo nĩ mwana na nyina na ithe, nĩgetha mwana atigithanio na nyina anengerwo ithe, tondũ atũrĩte na nyina. Nyama ĩno nĩyo marĩrĩanĩra
nigetha ithe wa mwana nengerwo mwana nĩ nyina. Igongona rĩrĩ mũtiri wa mwanake ũrĩa ũrĩkĩtie kũrua aumagia mwanake ũyũ nja ya thingira wake na kũmũneana kũrĩ mamawe ũrĩa wahoirwo irua, ũrĩa nake ũcokaga kũmũneana kũrĩ aciari yake, na haha mwanake ũyũ akarathimwo na kũheo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa nĩ kuongererwo kana kũheo kĩrĩra makĩria kumana na kĩrĩa akundirio hĩndĩ ĩrĩa akoragwo kĩganda-inĩ. Mwana ũyũ wakwa nĩngũmũrathima ndĩmuhake maguta ma gĩthũri, nĩgetha onake oimagara, kanyamũ karĩa rĩonaga gagakinyaga mũciĩ. Ndagũthaitha atĩrĩrĩ mbũrũ, niĩ ndũkananjũrĩrie he baba wanyu, ũmwathĩkagĩre na ũmũtĩage nĩgetha akũrathime. Niĩ mbũrũ ndingĩkũrathima, ũrĩrathimagwo nĩ baba wanyu. Thutha wa nongorio ya mũciari harĩ mwanake wake kũrĩa ahakagwo ira, thithi, kanua, matũ, mũkonyo, magũrũ na moko, mwanake rĩu akaheo indo cia mbara na kwa ihinda rĩrĩ akĩheo wĩyathi wa gũtarwo kũiyũkia mathomo, na haha nĩho mohokagĩrwo na mũtiri wake na agacokia mwanake ũyũ kwao, nake mũtiri akaheo nyama ya ciĩga na kũinũka. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa ithemba rĩrĩa rĩtirihaga irua rĩa mwaka na mwanake rĩu gũtukana na anake na arũme arĩa angĩ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu arĩa matuĩkĩte anake magĩtarwo kũiyũkia gĩthomo na gũtigana na ũhũthĩri wa ndũgũgio nĩguo mathondeke rũciũ rwega, na kuona nĩ mwanjĩrĩrio wa mwaka rĩrĩa matanyĩtwo kũingĩra macukuru-inĩ ma secondary, magĩtarwo kũhorera na gũtuĩka mũhiano mwega. Athuri, hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ ithemba, mũkababanua ithemba nĩkĩ? Mũkababanua ithemba rĩkagwo nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ithemba nĩ ta gũcokeria ithe wa mwana ngatho nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra mũrũwe nginya akoma. No harĩ arĩa metereire maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko harĩ arĩa mategũkinyanĩria kũingĩra university. Hakĩrĩ ũguo, athuri a kĩama makĩanjĩrĩria meharĩrĩria ma ũrĩa irua rĩa mwaka ũyũ rĩgatabanio na mũtaratara na mũbango wa kũrũmĩrĩria mataro harĩ arĩa mararuire. Nĩ mũĩ kwĩ handũ harakinyĩte gĩkũyũ gitũ gĩkora na gĩkũyũ gĩkogoma. Nĩ kũgeria tũrageria gwetha gĩkũyũ na gũkĩenjera, gũcokia rũĩ harĩa rwarĩ, gũcokia rũĩ mũkaro. Thĩinĩ wa Central Kenya gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ twĩna wĩra mũritũ mũno. Wa mbere wa gũcokanĩria andũ aitũ twarie tũrĩ kĩrĩma, nĩ tondũ kĩrĩma nokuo gwatuĩkire ũndũ wa ũndũire wĩ mahĩtia na wĩ mũgiro. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe nĩgetha tũrũe na ndawa na bangi ũraheo ciana citũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria igoti gũikia mĩrĩmu Kamĩrũ Mande kwa ihinda rĩa ciumia 2 akĩgwetanio na njũragano ya ciana ciake 2. Top Gear Loves Kenya. Twina mgoda Joska wa 395,000. Bukine 100,000. Ishoige Tore Kanere. Nĩtwacokereria ro rĩngĩ kũrĩ igoti rĩa Kikuyu rĩathanĩte atĩ Mary Mũkami nyina wa ciana 2 iria cioragirwo ũtukũ wa gũkĩa mwaka mwerũ itũra-inĩ rĩa Kerwa Kikuyu ahingĩrwo rũmande kwa ihinda rĩa ciumia 2. Ũthuthuria wa ngero ĩyo ũgĩthiĩ na mbere. Mũkami ũrĩa ũrĩkũĩrwo kũraga Brian Kinyanjui wa ũkũrũ wa mĩaka 7 na Elizabeth Wambui wa mĩaka 3 akinyĩtio mbere ya mũcirithania Catherine Mburu kũrĩa mwena wa thitango ũgĩtongorio nĩ Paul Marofa ũhoete kũheo thikũ 14 nĩguo gwĩka ũthuthuria makĩria nĩguo mwĩkũĩrwo athũrimwo ũgima wake wa meciria. Mũkami agacokia igoti-inĩ tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari.
Gikundi kimwe kia ndothi kuma kaunti ya Kirinyaga ni kiruguritie tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ milioni 1 thĩinĩ wa kaunti ĩno. Gikundi gĩkĩ kia amemba 200 gĩtanyĩte kũhanda mĩtĩ ĩno thukuru-inĩ cia mũthingi rĩrĩ maroria andũ angĩ ethĩ maingĩre thĩinĩ wa gikundi gĩkĩ. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ ethĩ meyumĩrĩtie kũnyitanĩra harĩ tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Yuthi mothe kaunti ĩno itũ na nja ya kaunti tũnyitanĩre tũtimize marengo ma president witũ marĩa araugire tũbande 15 billion trees na ithuĩ ta Green Army nĩ tũtargetete kũbanda mĩtĩ milioni 1 mwaka ũyũ. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Inua Initiative Njeri Mbogo augĩte atĩ marugũrĩtie tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Green Army Movement nĩguo kũgeria gũkinyĩra andũ ethĩ nĩguo kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ matũũra-inĩ na kuongerera mĩtitũ bũrũri-inĩ. Metĩkĩre kũnyitanĩra na Green Army nĩgetha tũkorwo tũkĩbanda mĩtĩ na tũkorwo tũgĩtetheria president witũ kinyanĩria target ĩrĩa targetete ya kũbanda mĩtĩ 15 billion. Njeri augĩte atĩ nĩ mekũnyitanĩra na mathukuru ma mũthingi na ma thekondarĩ harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhe arutwo gĩthomo na bata wa kũhanda mĩtĩ, kũmĩmenyerera na kũnyihia ciĩko cia ũthũkangia wa rĩera. Tũgũkorwo tũkĩbanda mĩtĩ ĩno mũno macukuru-inĩ ma primary schools iria nĩ public na nginyagia day schools cia secondary nigetha at least tuka make sure o muti uria twabanda ni twa assign murutwo omwe wa gwikira mai na tugacokerea tugakorwo tukiona progress ya muti ucu nigetha tunyibiririe mĩtĩ ĩno gũkorwo ĩkĩũma tondu tukite kiangazi na tucoke tuthomithia atĩ ciana ici ci thĩinĩ wa macukuru responsibility kana bata wa gũkorwo tukĩtethereria environment gũkorwo ĩkarĩte wega. Oho nĩ morĩtie andũ ethĩ kwĩyumĩria na njĩra nene harĩ ũhandi wa mĩtĩ thĩinĩ wa icigo ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ũthũkangia wa rĩera nĩ wacoka thĩ. Na tũroria yuthi othe tũngĩnyitanĩra hamwe ta Green Army no tũhote gũteithĩrĩria kũhanda mĩtĩ ũrĩa president witũ Dr. Samuel Ruto augĩte andũ mahande mĩtĩ na to president peke yake, the whole world through UN ni tugite turageria kuga to combat issues cia climate change no nginya turore maundu ma kuhanda mĩtĩ. Amwe ya aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ matũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũyũ makiuga atĩ kwĩna bata mũnene wa ciana gũthoma maũndũ ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie marĩ o anini. Nĩ marauga atĩ nĩ megũtuĩka ona makonereria ciana citũ iria thĩinĩ wa thukuru thĩinĩ wa gũtungata mĩtĩ ĩyo mabanda ona arĩa mekũthiĩ na mbere na kũbanda mwana ũmwe negũtuĩka wa gũtuĩka wa gũtongoria ngurubu ya kũrora mĩtĩ ĩyo mabanda thĩinĩ wa gwĩkĩra maĩ ona thumu na nĩgetha ĩtuĩke ya gũkũra wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karori gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Gimono Boni Thuku nĩ riboti ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Kameri wa St Mary's arauga tũtigae kuga rĩrĩa imwana ciarua nĩ ciagimara tũhũthĩre kiugo kũrua no ti kũgimara rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa Ũgĩkũyũ. Njari beba ngatho cia mwanya nĩ gũtwarĩria na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Charles Merisho kuma kũrĩa Kĩganjo Mathari kwa mũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gĩa na ũtukũ mwega nĩ tũkũrĩkĩria mohoro maitũ. Ũcio nĩ mũthenya ũngĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki na tuma hamwe na Njoki Shege harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV.